Kamwana kiweka. Kihenjo Junior. Wonderful. Nini twali kwa beriali. Ayo DJ Magdi. Etago Kihenjo Junior. Wapi makofi yake? Unaimona kiorohewega. Etago Kihenjo Junior. Akura kaiye kyo niga Kihenjo go siarae. Kamwana. Karago. Kwega. Ndoire kwebete. Koya na bero iro mabati. Kahora. Kaigwa. Iro mabati ni sisi. Akare. Kumbe ni mwenyewe. Karibote karago karase jiye. Atukia mwenyewe. Kumbe leo anataka ndio kwenda ndio. Ndio tuana kwe. Ndio ndio aita. Nawe kwa kwenda ukuina hani stance mu. Inagira na muhesh ndamwirete. Kana nete mu. Hesh. Ndamwirete. Gai wakwa nejoe. Atenewe mohanania. Wahaniria na mani mago. Ohatani ukioneka. Ore mwega baba. Leo nyanithĩtie ũtoria. Ore mwega mwathi. Leo nyanithĩtie ũtoria. Kuma ndĩ mwana mũnini. Mami nĩandwarire kanitha-inĩ yaku. Nĩguo ngũmenye wega. Na ngore ndĩ kanitha-inĩ yaku tene na tene. Nĩ mwaigua ii? Nĩngĩenda kũruta andũ. Andũ mageinaga ngeigua. They proud. They proud. Na niĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra Muhesh. Atio mwene iraga nĩ matatũ mana ũguo. Mũbuatanĩte ũguo ta katũnda twakũ. Muhesh nĩwangũrĩire baiki na baiki ĩyo ĩrĩ o sawa. Na nĩndoka gũkwĩra nĩ thengiũ rĩngĩ. Nĩ thengio rĩngĩ. Na andũ ndatagathire mokĩte na kũu mũciĩ metagwo Gorgeous. Nĩ kwenda kũmageithia mũno. Gorgeous Technical College Institute. They have mass and communication. Ũguo ndĩraria nĩ mass and communication. Hospitality, fashion and beauties, hair design, plumbing. Mena kinya plumbing. Wenda gwakĩrwo nyũmba Kaibũri, Muhesh. Aria, mete. Na no kwe kinya address. Kinya mena address. Ate Karuma, kinya mena bayo. Karuma. ICM. Koira kugatia. Adoko just mwade keta ICM ni haudina menya. Hapo sitajua kitu. Next to Gato Maine. Iko next. Vika. Ezeka. Next to Gato Maine. Secondary. Primary. Ni primary. Na sasa unajua jina zingine kubwa ni za secondary. Burera. Otherwise, nataka kumalizia. So tired, so sorry kwa Mathai warrior, Mathai akioria, hui pepechua no are pepechua. As I was coming here, I saw a hand, kiona rohani, I think so. Keti ne kania so mabeba ile. So tigaro, so itiga igoro. I saw Jericho. Kiona Jericho liko ile. Hadi tija ni wata wote. Hadi mani kani ora kya ng'ombe. Gege. Ekole kia. Muhesh. Gwelege ira Ruto. Na Ruto. Te iguete fununu na ko.
no me ando stimarigaga gaigua ruto akaugu nigio tukire nginya na karatu karangi nigetha ruto na tuhana iratu cihanaine ajikie mbere no rigani ndarire mugate ando ingio ire metu gasiri tugocokera kaundu kau mami itu ni aneganirie muno ajerire utari akiri tugea mutu wena sirio taku ndwaririkana kuya ukikera uriki wokindu ukoya metu tikana mugate acota uona nyama ndwarire umuthi nikiendaga gukwira ndi tugucoka umuthi gwicirie ngicirie vingi ndona nitugucoka otherwise njititagwo Kimani no ti Kihenjo ni riago haha ndi no njitagwo Kimani wa Wangui na rindi maburatha ona metagwo Wangui tondu Wangui nio mamuaga Karangu reke njikie kindu akambiri ndio ici Alaitania mwana wake ni ana kindu ndugiogeithania ndareke mwe ukogeithania mwitu he mathaa arakaraga naka ukareke geithanie na maika igua uria ngutaigua nani igua ukogeithania ugene mwanake waku Onaishi. Hola Aheshimiwa wewe. Akusokeria ciaku. Ici nĩ ndaruta. Gucokeria ciaku. Ici nĩ cia kũgũra kĩratũ tondũ wa mũhe icio ingĩ tiguo. Nĩ rĩu gĩkĩrania ndagĩka ĩmwe tu. Mwathani agocwo rĩngĩ. Bwana asifiwe pande hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Lecho Wangoi Mwirole kutoka Juja Darasha. Huyu ni kijana wangu na ninafurahia Mungu kwa maana nimemlea vizuri. Watu walikuwa wanasema yeye ni wazimu, lakini nikampeleka kwa pastor Bishop Geshoe. Bishop akaniambia huyu si wazimu, akaona talent. Bwana abariki mheshimiwa kwa hivyo. Mr. Karangu wa Muraya abarikiwe na komiti ya Kiambu yote ibarikiwe. Asante. Baba hodera asante. Ati doge tamona wewe na gitari. Na gitari kama ino kia ngiri nyingi. Asante mati. Asante. Tukabona ni kama na kubanga wewe. Asante. Maundu maria matumaga ndetigire muno na ndenyihie. Maundu maria matumaga ndenyihie muno. Ni kumenya ni kuri generation irarahurwo ni Ngai. Ego atinda ria gwitia. Ati mystery tage andu. My friend, aria maroka thutha uyu maroka na mwaki. Riu ithuĩ twĩhone twenyihie piu. Na tumenye ti kwagĩrĩra. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Na harĩa angĩ Ngai areka atĩa.
riu ni kuonania tarora mwanake toria ena courage ya kwariria andu ayothe rucio niwe ukaragia handu-ini haitu muhurira irohero kana mumurathime. Asante. Nindamenya nindiraheyo aria aingi muno no tondu ndikuhetwo ndagika nyingi na ndenda gucokia igongona mwena wa Aheshimiwa munjitikirie na gitio twabe tugeithio ni muini twendete muno witagwo Edi Gathenge. Uriya Edi Gathenge rohero wega.